Githomo kia mbere guthoma kuma marũa kũrĩ Ahibirania 13 kamũhari ga 15 nginya ga 17 ka 20 nginya ka 21. Niĩ ngũgũthomera njĩta Karũngo wa Thang'wa. Nĩtũgocage Ngai nĩ ũndũ wa Yesu tũtegũtigithĩria ta arĩ igongona tũramũrutĩra. Naguo nĩ ta kuuga arutagĩrwo maciaro moimĩte tũnua-inĩ twa arĩa moimbũraga rĩĩtwa rĩake. Na mũtikanariganĩrwo nĩ gwĩkana wega ona gũtanahanĩra nĩ ũndũ magongona ta macio nĩmo Ngai akenagio nĩmo. Iguagai aathani arĩa matũire mamũtongoragia na mũmenyihagĩrie, nĩgũkorwo nĩ maikaraga meiguĩte nĩ ũndũ wa mĩoyo yanyu ta arĩo makorio ũhoro wayo, nĩgetha mekage ũguo makenete na matekũigua ũũru, tondũ ũndũ ũcio ndũngĩmũguna. Ngai mwene thayũ ũrĩa wacokirie mũrĩithi ũrĩa mũnene wa mbũri, o we Mwathani witũ Yesu, akĩmũruta kũrĩ arĩa akuũ nĩ ũndũ wa thakame ya kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩtathiraga, arotũma mũtuĩke aagĩrĩru kũna ũndũ-inĩ o wothe mwega, nĩgetha mwĩkage o ũrĩa endaga. Na aroeka thĩinĩ wanyu na ũndũ wa Yesu Kristo maũndũ marĩa onaga marĩ ma kũmũkenia, nake arogocagwo tene na tene. Ameni. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Atũmaga njarahe cieni-inĩ iria inyeki nduru. Arĩithagia ngurumo ya maaĩ mena ũhurũko. Nĩ kũriũkia ariũkagia ngoro yakwa. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Andongoragia na njĩra cia ũthingu nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩake. Ona ingĩgera mũkuru nduma ya gĩkuũ, ndirĩ ũgwati ingĩĩtigĩra. Thiarĩ waku na mũthĩgi nĩcio igũtũma makũke. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Ũnjarĩire metha harĩa ndĩ, o ũthiũ-inĩ wa thũ ciakwa. Nĩ ũnjitĩrĩirie maguta mũtwe, gĩkombe gĩakwa nakĩo nĩ kĩmbemba-inĩ. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Matukũ mothe ma muoyo wakwa, wega na ũtugi itirĩ hingo itarĩnũmagĩrĩra, na ngũtũũra nyũmba ya Mwathani matukũ matarĩ mũthia. Icokia. Mwathani nĩwe mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩaga. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ng'ondu ciakwa nĩ ciguaga mũgambo wakwa, na niĩ nĩ ndĩciũĩ, nacio ikanũmĩrĩra. Aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko 6:30 nginya 34. Atũmwo a Yesu magĩcoka magĩũka kũrĩ we, makĩmwĩra maũndũ mothe marĩa mekĩte ona marĩa marutanĩte. Na tondũ nĩ kwarĩ na andũ aingĩ mokaga magĩthiaga, o nginya Yesu na arutwo ake makaga hĩndĩ ya kũhurũka kana kũrĩa, agĩkĩra arutwo ake atĩrĩ, ũkai tũthiĩ handũ hatarĩ andũ, mũkahurũke hanini. Magĩkĩingĩra gatarũ marĩ oiki, magĩthiĩ handũ hatarĩ andũ. Nao andũ aingĩ makĩmona magĩthiĩ, makĩmamenya, magĩgĩũka kuma matũũra-inĩ mothe, magĩthiĩ na magũrũ mateng'erete, o nginya magĩkinya mbere yao handũ hau mathiaga. Nake Yesu oima gatarũ-inĩ, akĩona ũrĩa andũ acio maingĩhĩte, akĩmaiguĩra tha,
tondũ mahanaga ta ng'ondu itarĩ na mũrĩithi, agĩkĩambĩrĩria kũmaruta maũndũ maingĩ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Yesu Kristo nĩwe mũrĩithi witũ, akoragwo hamwe na ithuĩ, nĩatuonaga, agatũrũmbũiya na agatũiguĩra tha, na nĩatũheaga indo ciothe njega ona wega wake, nĩguo tũkahingagia wendi wa Ngai twĩna ngatho na ũgooci ngoro-inĩ citũ. Kwoguo tũtikananoge nĩ kũmathaga na kũrũmĩrĩra Yesu Kristo. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.